Tuthiĩte orona mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria no tũrathiĩ na mbere ko tũkĩrikarikĩra maita maingĩ ngwĩraga mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera na kagwacĩ gaka no tũrathiĩ na mbere ko tũkĩenjera nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo wĩna ũgĩ wa mwanya na no ndĩrakorwo thiĩ na mbere ko kĩnjarĩria kwĩtũkĩra namba iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa screen yaku na kĩũria gĩothe no ndothe ngenda gũtwĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwarithia na njĩra ya mwanya mũno tũgĩcokereria tũtanamba gũthiĩ break nĩ tũgũkoretwo twarora ũgĩtũtarĩria nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakinyĩra andũ aingĩ na njĩra ya magegania kwĩna andũ angĩ me kũndũ kũingĩ mangĩenda maingĩre thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yanyu mũreka atĩa toguo ngugĩte nĩ atĩ nĩ twambĩrĩirie mũbango wa kũgĩa na agency banking ũndũ tũkũhota kũgĩa na agents nĩgetha ũtungata witũ ũhote gũkinyĩra andũ o kũrĩa matũũra-inĩ na tũrĩthiaga tũkagĩa na mũndũ ũrĩa ũkũheana ũtungata na mũndũ nĩ agũthiĩ hau ahote kũhingũra account ahote kũiga mũthithũ wake ahote kũruta mbeca ona ahote kũũria ngombo hau no akinya kũheo mbeca no gwarithia branch ĩrĩa mũkuhĩrĩirie kerĩ nĩ tũrĩ na POS na pay bill atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ haraihu na nĩ enda kũiga mbeca ciake thĩinĩ wa account yake nĩ tũrĩ na pay bill 400-300 acoke account namba ĩkĩrĩrwo account yake kana namba ya kĩbandĩ na mbeca icio ikahota gũkinya account yake oho nĩ tũkoragwo na account cia ikundi atĩ gĩkundi kĩngĩũka kana kambuni mahingũre account kana matuĩke members ya biashara sacco nĩ makũhota kũiga mbia ciao o mũndũ akaiga na rĩtwa rĩake rĩkandĩkwo atĩ rĩrĩa makoya statement nĩ makahota kũmenyaga nũũ ũigĩte mbeca na makahota mathabu makamahũthĩra mũno makĩria ũndũ ũmwe ũkenetie mũno nĩ ndĩrona mũrageria gũkorwo atĩ mũndũ wothe nĩ arakorwo agĩteithĩka ogo nĩ ta mũhũri biacara rĩu nĩ ngwĩra tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ndi hihi mwĩta kambuni yanyu mũkoretwo mũgĩciria atĩ mũndũ ũyũ mwĩthĩ ũraiga gũtirĩ mawĩra mũndũ ũyũ ũrambĩrĩria biacara nĩ mũndũ mwĩthĩ mũrabanga atĩa kũmũteithĩria nĩgetha atĩ atuĩke ona akĩruta biacara yake moko-inĩ mega wa mbere kĩrĩa tũrenda kwĩra andũ ethĩ nĩguo ndĩrenda kũmera nĩ atĩ ndũkanecirie atĩ ũtonga ũkaga na ũtukũ ũmwe no nginya wambĩrĩrie handũ na ũkĩambĩrĩria ũndũ ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria wambe ũgĩe na mũbango ũrore nĩkĩ ũrenda gwĩka nĩ bata ũrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wa andũ nĩgetha ũmarehere ũtungata ũrĩa ũrenda warĩkia kuona ũguo wandĩke proposal yaku kana itanya rĩrĩa wĩnarĩo wona ũka gwitũ na itanya rĩu nĩguo tũgũikara thĩ tũhote gũgũteithĩrĩria angĩkorwo kĩrĩa ũrenda gwĩka nĩ kĩndũ kĩrabatara indo kũgũra indo icio nocio tũhũthagĩra igatuĩka cia kũrũgamĩrĩra ngombo ĩyo yaku tondũ andũ aingĩ ethĩ nĩ tũĩ matirĩ na kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra ngombo na hau nĩguo guoya ũrĩa mũingĩ ũgĩaga kerĩ no tũroria aciari nao metĩkĩre kwĩrutĩra tondũ handũ hothiĩ ũgethere mwana waku wĩra na arĩ na ũgĩ ũngĩmũteithia nĩ kaba wĩtĩkĩre kũmũrũgamĩrĩra na kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha mwana ũcio waku ahote gwĩka kĩndũ ngombo cia andũ ethĩ iria tũramahe irĩ na interest kana maciaro mathĩ tondũ tũkĩheana na 12% cia andũ ethĩ na cia atumia tũheanaga na 10.5% koguo tũheanaga na interest ĩrĩ thĩ hanini nĩgetha tũhote kũma encourage gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria kĩrĩa mũndũ angĩhota mbeca icio mũkũmũhe ekũrĩha na ihinda rĩigana atĩa mbeca icio tũkũmũhe kũrĩha na ihinda rĩa kuma mĩeri 6 nginya mĩaka 3 kũringana na ũingĩ wacio na o ũrĩa kũrĩha na ihinda ikuhĩ noguo interest ĩkũnyiha tondũ tũtirĩhagia interest ya ihinda rĩrĩa ũtagakorwo na mbeca ũngĩthiĩ harĩa ũkarĩkĩria thutha wa mĩeri 6 harĩa wakinyia noho interest yakinya koguo ndũgetio ihinda rĩu rĩngĩ andũ aingĩ mũno tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrakorwo tũkĩona kambuni nyingĩ mũno cigĩũka na mĩtaratara ya gũkorwo magĩthomithia andũ arĩa marakorwo makĩmahe rũni nĩgetha andũ aya moya mbeca ici matikũga moko-inĩ moru ndiũ kana hihi inyuĩ nĩ mũrĩ na mũbango ũcio gũtigĩra atĩ ona ongorwo nĩ ta ayuthi aya mũrahe rũni mbeca icio nĩ megũthiĩ gũkorwo magĩcihũthĩra na njĩra yerekereire nĩ tũthomithagia andũ mũndũ wothe ũrenda kwambĩrĩria biacara njerũ nĩ tũgĩaga na ithomo tũkameta hamwe na nĩgetha tũkahota kũmera ũrĩa mũndũ akũhota kũbanga tondũ kĩrĩa gĩtũmaga biacara ĩthũke nĩ kwaga mũbango tondũ twĩragwo kwaga kũbanga nĩ kũbanga kũgwa koguo nĩ tũikaraga thĩ tũkametĩra mũndũ expert ũgũka amarĩrie ũrĩa ũkũhota kwambĩrĩria biacara yaku ũrĩa ũkũbatara kũrĩa faida to mwaka ũrĩa faida nene atĩ ũciriki cia rengĩ na njĩra ĩyo nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere kuona faida na biacara yaku nĩ kũhota gũtherema tondũ kũrĩa andũ angĩ mokaga na meciria mati tondũ aronete mũndũ ũngĩ na biacara nena kĩũru kĩnene kĩte na akĩageciria gwĩka ũguo na thikũ igĩrĩ no biacara nĩ kĩndũ ũkũiga na wambĩrĩrie kũhuhĩrĩria gĩthiĩ gĩciarĩte nĩ tũthomithagia andũ
kuria guothe twina branches ni tuthiaga tugithomithagia andu nigetha mahote kumenya uria makuhota gutheremia biashara ciao na mundu kwenda kwambiriria uria kwambiriria biashara yake njeru. Okay, tutanima hau uguo ni ndikiche kuona ni muri na undu murabangira atumia njui na atumia no maraturera ni maundu mariku macio mukorwo mubangire ati mutumia oka thiini wa kambuni yanyu ikora giteithika. Ni twina mibango mega muno ya atumia tondu toria ni ati atumia matuikaga matiri na indo cia kuigira security no dwaruni na nigo ngugite kiria mutumia arenda gwika ona katwenda eke proposal ta mundu mwithi nigetha atumia ni ega muno na njira na maundu ma urimi maundu ma kuiga nguku kuiga ngurwe kuiga ng'ombe gwika horticultural farming kurima mboga na itunguru na indo iria ingi na andu acio tumera mundu kana proposal arikio gutuonia haria arenda gwikira undu ucio na akorwo ni ng'ombe araiga atuonie kiugo ni wira witu riu kuma hau guthii na mbere tumuteithie na interest rate ya mutumia toria ngugite ni 10.5 mutumia ngioya runi rwa urimi akoya na 10.5 na tucoka tumwe meri 3 otoria ngugite horo wa runi rwa kurima agikoya akenda runi rwa kuiga indo cia thoko atuonie kibanda giake haria kiri ni twarite na county government tugathie gwi county government tukona mutumia ucio niwe registered thiini wa kibanda kiu na tugachajithia na county ati kibanda kiu gitikauma hau ndanginengera mundu ungi atarikite mbeca iria hoire na ithwi na ntuonete atumia ingi muno magiteithika na atumia ni ega muno na gwika biashara gutikiaga gomwe kana eri no aria ingi ni aria mararuta wira na tukona magika biashara na njira njega. Ni tucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka ona guthinabe kugithomithio horo igi biashara na macio ni matanya maingi mureka mega muno magukorwo mugiteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ni gwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia ona ni njoge kiaragiria ahuri biashara. Ni wega muno kiria ingiuga ni ati wira wa biashara ni mwega muno na makiria wira wa gwetha indo ni mwega muno no kiria mutino ni ati mundu angiciria horo wa kindu kiene ucio niguo gwati tondu ni kuyo wega ati indo ciene itire ndokeirwo nu wahota guthii kuria kindu kiene uria kindu kiroge na ukore kiria giothe ukwenda gwika maundu ni mahitana kugo kiria turera andu ni ati andu ni metikire gutuika ehokeku wathii kuoya ngombo oya ngombo kimenyaga ni ukariha tondu ni tuonete andu marathi mundu oya ona ndagacoka bengi yo ringi aruta mbeca icio athiaga korekaga na ndugacoka kumuna ringi no ndungihota kwihitha guoko kwa watho tondu kuria thiri ni kuriha kugo turori andu metikire gutuika ehokeku nigetha no githi hari mundu kumwira aku guarantee karuni mundu ucio ni agwitikira no mundu angiko ana tunyo ndangitikira kugo ni turori andu aitu metikire gutuika ehokeku na nigetha tuhote guthii na mbere kugia no tonga. Ni wega muno ni njui tutiginagia na kanya uko tukirikarikira muno ni njui hinde turiga na kanya kangi ni tukorwo tugwite nigetha tukorwo tukirikirikiria maundu maya na njira yerekereire ni wega muno mwirori wakwa ni wakiiguira uhoro na njira yerekereire na tukwiraga ithuĩ twi mutirima gũgũtirimia thiini wa wonjoria waku nigetha hindi ũgũthi na mbere ũkorwo kĩonjorithia ũgakorwo wĩna ũgĩ wa mwanya na watonga ũgagĩtũgaĩra ketambe tikirie ro hanini twambe tũkorwo tũkĩrora uge ũrĩa tũkũharĩrĩirie wa ũmũthĩ. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩtanyĩtwo gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra wĩigithia wa aruti-inĩ a wĩra gatagatĩ ka mwaka wa 2010 na mwaka wa 2020. Tugacokia ngatho cia mwanya muno na wakiiguira no turathi na mbere ko tugikura gwiraga hingo ciothe guti undu tahurukagwo tutikire twambe twikirirwo hanini tu na tugucokereria tuthie na mbere na tafarira ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria.